Ingia sana. Ndio. Ingeharibika. Mucemanio-inĩ wa kanjũ ya magavana ũrĩa ũtabanĩtio wabici-inĩ ciao kaunti-inĩ ya Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ Anne Waiguru augĩte thirikari ici cirĩ na ibinda rĩritũ rĩa gũtwarithia na mbere motungata kũrĩ mũingĩ, amu gũtirĩ mbeca cia kũrĩha aruti mawĩra arĩa manyagagia indo cia mabuthĩro na motungata mangĩ. The council is concerned that despite being in the midst of transition, the current financial situation across the 47 county governments is devastating. It is unfortunate that the third generation of county governments have started on a bleak note due to lack of resources. Kanjũ ĩno yugĩte wagi wa kĩgĩna ũcũngĩrĩirie kaunti imwe kũremwo nĩ kũng'ethanĩra na mĩtaratara ya kũbũrana na ng'aragu, kuona gũkinyĩria rĩu thirĩ wa ibinda rĩrĩ nĩ wa ciringi birioni 51.7. We wish to inform members of the public that the Constitution and the Public Finance Management Act 2012 requires that the National Treasury to disburse to counties on the 15th day of every month without undue delay. Ibinda-inĩ rĩu magavana aya nĩ monanĩtie kĩeba kĩao gĩa gũkorwo atĩ thirikari ĩtirĩ ministry ya thirikari cia matũra, makiuga nĩ ũndũ waya kuongerera ruo rwa wagi wa kĩgĩna, ona makĩria kuona motungata mamwe ta ma ũgima wa mwĩrĩ makoragwo mathĩrĩirwo kũrĩ thirikari ici. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. So far, the continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtamba kwa mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũtuthũkĩte bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda, Gavana Mũthomi Njũkĩ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ orĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gĩa kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũbũrana na mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka no ũkinye mũbaka-inĩ. We already have a task force that has been formed where the Council of Governors, we have seconded one staff there, so that we can be able to discuss how we can deal with the situation if it spikes, because so far we do not have even a single victim in Kenya, but it's good to be prepared. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa kanjũ ya gavana yarĩrĩirie, mamo mamo nĩ kũũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora kĩgĩna kĩrĩa kĩnengagĩrwo thirikari cia kaunti nĩguo mabote gũtwarithia mĩtaratara yao ya ũthii wa na mbere na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.